Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ wa Nakuru, mũkawa nĩ wa Waterback. Twĩna ndereti hiũ mũno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ uthii wa nambere, maũndũ marĩa magũmĩire kaunti ĩno, ũndũ ũmwe na ũtongoria, twĩna atongoria mega tondũ ũmwe na mũingĩ, ũrĩa gũkorwo ũkĩũrio ciũria itiganĩte kũrĩ atongoria aya, ũndũ ũmwe na ciũria cia eroreri a Kameme TV, tabarĩra ya Nditimurano arĩa me thĩinĩ wa social media. Niĩ njĩtagwo wa Mbũgũ, ĩno nĩ Nditimurano. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra hũrani ya Nditimurano kuma gũkũ mũkawa wa Waterback thĩinĩ wa mũciĩ wa Nakuru, kaunti ya kana harĩ ũingĩ wa andũ handũ Kenya yothe ya rũma. Twĩna ageni mega tũkĩaria ũhoro wa ũthii wa nambere wa kaunti ĩno, mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ĩno, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũtongoria. Twĩna atongoria mega tu arĩa magũkorwo tũkĩaria nao thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nyambe ndĩmamenyithie kũrĩ mũingĩ na kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Mwena wakwa wa ũmotho nĩ Bwana Joel Mairo, nĩwe speaker wa kaunti ĩno. Twakũnyita ũgeni Bwana Joel. Hakuhĩ na Joel nĩ mũteti wĩ gatũ wa mĩaka mĩingĩ, mũmbunge wa tene wa Naivasha, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada, hamwe na iturwa ingĩ itiganĩte, na nĩ arũgama iturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru. Bwana John Mututho, karibu sana. Asante sana. Hakuhĩ na John Mututho nĩ MCA wa Kabazi, ajira ndĩmwĩte Dr. Daktari Peter Mbae, karibu sana. Mwega mũno wa Mbũgũ. Yes. Na harĩ mũico, o torĩa tũkugĩte hau gabere nĩtũgũtanyĩte gũkorwo na gavana wa gũkũ nĩwe Lee Kenyanjui, na nĩ ũrarĩ wa mbere kuga nĩ agũka tabarĩra ĩno ya Nditimurano, no hwaĩ-inĩ nĩ augire ndakũhota gũka, na njuge kwĩna thĩna na ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ tũtigĩtie gũthiĩ kaunti ĩmwe ya Kĩrĩnyaga, na no magavana erĩ mokĩte ndereti ĩno, maugaga mena gĩikaro State House, arĩa angĩ nĩmetĩtwo mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte. Niĩ ngona ta kwĩna thĩna. Lee Kenyanjui augire agũtũma majority leader, agũtũma Moses Ndung'u. Karibu sana. No wĩre gavana tũtikenete. Kana atĩa? Tũgũcoka ica ikuhĩ. Na speaker wa county, Bwana Joel Maina, Bwana John Mututho, mũteti wĩ gatũ na mũmbunge wa tene wa Naivasha, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada. Hakuhĩ nake nĩ Dr. Peter Mbae, nĩ MCA wa Kabazi, na kũrĩa mũico nĩ Moses Ndung'u, nĩwe majority leader wa gũkũ Nakuru. Ũgatuĩka nĩ ũtũmĩtwo nĩ Governor Lee Kenyanjui handũ-inĩ hake. Mũciĩ ũyũ wa Nakuru nĩ ũtanyĩtwo gũtuĩka mũciĩ mũnene. No gwagĩtuĩka maũndũ macio matikinyanĩire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, hamwe na maũndũ megiĩ maĩ na maũndũ ta macio. Na tũkĩhĩtũka gũkũ tũkaigua mĩgambo atĩ kwĩna ũtigithũkanu wa atongoria arĩa tũthurĩte kana arĩa mathurĩtwo gũkũ na mũingĩ. Atĩ atongoria mathurwo matithiaga kũrĩa mbunge gũthondeka maũndũ maitũ. Matuĩkaga atongoria morĩte. Njambia nawe speaker. Yes. Thĩna wĩha. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrũmbũiya maũndũ ma mũingĩ. Yes. No gũgatuĩka kwĩna ũtigithũkanu mũnene mũno. Reke njuge Bwana wa Mbũgũ nĩ thengiũ mũno. Na nĩgũtwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ. Ũhoro ũcio uga atĩ kwĩna ũtiganu wa mũingĩ na ambunge thĩinĩ wa gũthondeka mawatho. Niĩ mwena wakwa ndigwĩciria nĩ wa ma. Tondũ kuma rĩrĩa twatonyire thĩinĩ wa mbunge ĩyo, twambire na gũthondeka watho ũmwe ũrĩa warĩ wa bata mũno. Na nginya Kenya ĩno yothe, MCAs othe mendaga gũthondeka kĩndũ gĩtagwo Ward Fund Bill. Rĩrĩa twarĩ Mombasa no aiguire last year
legislative assembly maugire marenda mbeca cia guthii matura-ini no thiini wa Nakuru county ni twathondekire watho witagwo county allocation revenue allocation act bill twamithondeka governor witu niacokire agimikira kirore na riu ni watho na bill ino ni tuge watho uyu ugite atiriri thiini wa kigina kiria giothe ki thiini wa thirikari ya Nakuru kiria giguthii thiini wa maendeleo kigina kigana 45% giguthii thiini wa ward na nginya budget ni twathondeka thaa ici turamithondeka tukifuata watho ucio thaa ici no iguite watho urathondekwo thiini wa senate ni mundu witagwo senator Kang'ara wa ward fund na ikiru kuri ni twaumire twathondekire watho ucio na wekuo na nuraruta wira na watho ucio urauga atiriri odi thiini wa Nakuru no nginya ikorwo ina uthii wa nambere koguo gutire mutongoria ungiuka guku anoko ni uriku auge ati ward fulani tundu njeigwana na MCA waku ndigatwara maendeleo ku tondu watho ucio urauga mbeca cigana ona no nginya cithie kwi ward ino na maundu matwarorie maundu meri wigananu wa ward iyo area na population koguo ti ati ni turaga mbeca icio ati kiundu thoguo ati undu umwe tugaite mbeca icio thiini wa kindu gitagwo equality equitable koguo andu acio marauga ati county assembly ya Nakuru ndirarutira Wanjiku wira gucira makuhenithie Mheshimiwa mutithwe haha ni mwikari wa guku na ni arugamite iturwo itiganite thiini wa county no ya ni umwe wa aria makoretwo makiuga ati maundu matirathi uria kwagiriire Mheshimiwa maundu bwana speaker na njira andu othe akameme ni moru biu guku ona ni kabaida kwari makanjura na machairman makanjura tondu kabiri haturi bunge ciambiriirio niki bunge ciambiriirio tondu athungu kuria nyakeru kuria kwao ni maigire ati matigucoka kuriha igoti hakorwo hatina representation kana kurugamirira indo iria marija kuruta igoti ni makirwa kinya makioraga kingi wikirwa atiriri bara ni githire na guthurwo andu ta MCA Moses na aria angi mathurwo nigetha mathia kwaragiriria uhoro wa mbeca uguo ri kindu kiria kibata muno thiini wa raia ni mbia ciao irahuthirwo atia mbia ciao irahuthirwo atia nitwathie miaka iri riu miaka iyo iri ri with and congratulations akwa mwina watho with or without the law ri muthondekete atia mbia icio cieku icio cia miaka iyo iri tondu ciagithie miaka iri guku ri ithu ni kuri maturimaga riu turete bribe pro umuthi uyu ri tondu ndari gukuria wiu tondu wi governor nigira muria kira direct tondu hindi iyo miaka ya 1700 igire atiriri he clear distinction ya executive na legislature people's representative ni ko speaker rugamirire andu maraiga atia kuria mariga maenda maendeleo governor nake ri no kuretwo kuria gwetagwo House of Lords iyo ni executive House of Lords koguo ri ona Moses ona kiendaga ona munene wa MCA maria mangi mothe machoetiri ndari agitumura kanwa gake uguo kwaria uguo no ta kuga ati interest yongererwo to represent the House of Lords kana executive no we no warie on behalf of the people nduge atiriri maundu maria mekuo ri matingihota gwikika tondu governor ndarehire manifesto ni ngiatugeide tugia na public policy document ira coke ithondekwo bills icoke irehwo ituike act icoke irehe regulation nigetha mucoke ningi muke guthie regulation irehe budget riu guku twambirie no itumumu koguo ona cioka to ni ciarehwo riu ona gutuke ni 45% iri ikuhuthirwa njira iriku agikorwo gutiari mwongozo kuva muthenya wa mbere ori horo wa manifesto bae ha ni MCA kwari na kindu guku mwitaga public participation yes niguo katiguo kwari na kindu ta kiu kuratuika riu ni kiarugamire maoni ma muingire matirarumbuyo uria makwenda gutongoria wi mutongoria uthuretwo guku ni wega wambugu kejuge he kindu mheshimiwa mututhoria mbia icio ciathire ku
ngwanjeria hau twacagũrwo August 2017 nĩ kwena mwaka ũcio nĩ twĩ warĩ wa gĩthurano mbeca nĩ ciaciairwo kuma national gũka nĩguo itonye maendeleo-inĩ however ona Sherino itanoke no speaker auga ri twina milioni ta 20 o ward kiuria nĩ gĩkĩ tũgũtĩ ũndũ wonekire reke twarie mao na auditor general nĩ augĩte na nĩ makaunti maingĩ arĩ riboti-inĩ atĩ gũtirĩ maendeleo mathiĩ na mbere Kenya ng'ima kaunti nyingĩ nĩ ũndũ wa mbeca icio nĩ ciaciairwo gũka mbeca icio itiorire Wambugu mbia cia maendeleo itiũraga ũrĩa gwathire mbia icio cia 2017 2018 twacitukanirie nĩ cia 2018 2019 ward ta yakwa for example Kabazi mbeca iria miradi ĩrĩa ĩranjirie kũingĩra macinani tuge mweri ũyũ kuma last month nĩ ũndũ wa procurement process nĩ kĩndũ milioni 40 gũthiĩ igũrũ kuongerera rĩu mbeca miradi ĩrĩa yarĩho ya thirikari ĩrĩa ĩngĩ koguo mbeca cia mwananchi iria ciarĩ 20 million cia mĩaka ĩyo ĩrĩ ciothe na ndĩrauga ũguo o ward ta 55 ciothe he kĩndũ milioni 45 kũringa 50 cirandi o ward miradi ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkarĩka before mũico wa mwaka ũyũ na ndĩuga atĩrĩ Wambugu wa mwega ũcira ta Wambugu ithuĩ wĩra witũ nĩ maũndũ matatũ kurora ku represent na gũka gũthondeka matho na kurora na harĩa hena thĩna nĩ turauga atĩrĩ hena thĩna no ũrĩa tũĩ thaa ici nĩ atĩ ona ũngĩenja kurora ũguo mitandao-inĩ nĩ ũkuona miradi na tũtauga twako tũguo gũtwĩkire mbia ciaririzirio o ward milioni 20 na ingĩ milioni 20 icio nĩ bote wongerera miradi yarĩho nĩ kĩndũ 50 milioni o ward turauga atĩrĩrĩ system ciarĩ difficult he tũria ũria public participation yarĩho ĩgĩtĩirio gwathire atĩrĩrĩ nĩguo public participation ĩtĩirio rĩ nĩ tugire twambe twaranĩrie mũno na executive twagugire wĩra witũ nĩ kũrora wathi na mbere tukigwa he handũ tũtarĩkanĩire wega nĩkĩ twendaga bill ĩyo speaker gweta sheria ĩyo ĩtũmĩke wega ĩgũthimwo wega kũrora atĩrĩrĩ nĩ mbia cigana rĩu nĩ twaje gũtũmĩra sheria rĩ nĩ mbia cigana hihi tiria twendi hihi nĩ kũngoreka nĩguo rĩrĩ wondi ĩrĩa nene ĩrĩ ona mbeca nyinga ingĩ ĩrĩa nini hau nĩho tũrĩ na ithuĩ ndauga atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu he mũgongano ũguo ũgwĩte ũraigua ti kwega ũguo ĩ niĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe reke andũ aitũ gũtirĩ hĩndĩ ciaca irutaga wĩra na maendeleo niĩ njĩtĩkĩtie twĩna mĩaka ĩna tuna Wambugu hĩndĩ ĩraigwo atĩ nĩ mĩaka ĩtano tũthurĩtwo rĩ nĩna tondũ financial year 21 22 tũtirĩ sure twĩna wĩra wa mĩaka ĩna wa kũrutithia wĩra niĩ ngĩenda atĩrĩrĩ ta reke tũrute wĩra ũcio wothe ĩ wakinya 21 rĩ rĩu tũrania atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩna rĩ niĩ Kabazi na kũrĩa kũngĩ na gavana rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũrutĩte ũguo nĩ wegega tondũ ciaca yatonya mũno wĩra nĩ ũremaga kũrutĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire majority leader haha nĩ ũkonainie nĩ ũkonainie na maũndũ megiĩ ũteti hasa thĩinĩ wa mbunge na gũtuĩra nĩkĩ maũndũ matarathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire thengiũ bwana Wambugu wa mbere nyambe njokerie ngatho aikaria Nakuru nĩ ũndũ wa gũcagũra MCA arĩa 55 kuma matũra-inĩ mbunge ya Nakuru nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩna MCA athomu mũno tũtongoretio nĩ Dr. Bai haha aingĩ ao nĩ magraduate na nĩ ũndũ ũcio representation ya andũ a Nakuru thĩinĩ wa mbunge nĩ njega mũno na njuge ithuĩ tũtikomete na nĩ tũnyitanĩire na gavana witũ bwana Ricky Nyanjui na andũ a Nakuru mamũkĩre ngeithi cia gavana witũ Ricky Nyanjui nĩ handũ hangĩuma shughuli cia gĩthirikari atangĩhota gũkorwo hamwe na ithuĩ no njuge atĩrĩrĩ bwana Wambugu wa mbere issue ĩrĩa ĩho gavana kuma rĩrĩa oire gĩtĩ twambe tũcoke hau toguo bwana Baya gweta twarĩ na thirĩ ũrĩa oire kuma thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩho wa 3.1 billion miradi yekĩtwo nĩ thirikari ĩyo yarĩho na ndĩarĩ mĩrĩhe koguo kuma rĩrĩa tũingĩrire wathani-inĩ akoretwo akĩrĩha mathirĩ macio na contractors ya Nakuru nĩ moyo ũguo secondary thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ kuma rĩrĩa devolution yanjĩrĩirie kuma 2013 ndĩrarĩ chairman wa budget last term to ndĩrarĩ MCA mwaka ũyũ wa 18-19 no ngũhakikishire ngwĩre tũgacemania ha mweri wa mũgwanja tũrore ũrĩa governor gũkorwo ekĩte nĩ ũndũ wa mbere thĩinĩ wa percentage thĩinĩ wa Public Finance Management Act ĩrauga tũtware 30% cia development mwaka ũyũ bwana Wambugu budget ĩrĩa twĩnayo tũratwara 46% ũguo nĩ kuga mwaka wa 17-18 miradi ĩrĩa ĩtekĩtwo mwaka ũcio na ĩrĩa ĩrekwo mwaka ũyũ for the first time mĩaka ĩtano kuma devolution yambĩrĩirie mbeca iria nyingĩ twanatwara development nĩ 31% koguo ndĩrenda kũhakikisha na njoke njuge atĩrĩrĩ tondũ report ya Auditor General ĩrauga 70% ya mbeca cia gũkũ ciũragĩra kwĩ mahũthĩri ma kawaida mĩcara kwĩna aruti a wĩra me payroll-inĩ no mategũkorwo makĩruta wĩra gũkũ thengiũ mũno bwana Wambugu nĩ ũndũ nĩ ngwenda kũhakikishĩra andũ a Nakuru gavana ingĩra ũguo no ũrarĩ wa mbere gwetha kambuni ĩretwo PricewaterhouseCoopers akĩenda kũmenya aruti a wĩra Nakuru nĩ igana na nĩ ũndũ ũcio rĩ aruti a Nakuru budget ũmenye Nakuru nĩ ĩkoretwo na aruti aingĩ a wĩra 1
yari na Kanjoinya, Moro, Nakuru Municipality, Nakuru County Council na Naivasha, tugicoka tukinewa arutwo a wira kuma Nairobi, devolved functions ya ciarehirwo. Wage bill ya Nakuru ni 6 billion. Bwana Wambugu no tuhoe national government na Senate mahakikisha iria ciarĩ provincial headquarter na Nakuru, Mombatha, Nyeri ni ya concede tondu ni yahotire ku inherit aruti angi a wira na ti governor riuma inheritete na no wende uke twike ithabu wega yaruti acio wira na njoke ngwire report yo rauga ya audit no turia no nguria atiriri kana report yo ni ya riria governor Kinyanjui ya office kana ni ire yari kuo na nguhakikishire ngwire mwaka uyu ndirakwira uguo uma ni ati tura implement 46% miradi iria governor inheritire kuma last financial year 17-18 na tuyo wari kuo na iria uguo boigua ndagitari Baina speaker uga watho uria turahitukirie tura implement 46% na watho uria wahitukitwo ni National Assembly urauga 30%. Koguo tugicemania ha July na no nguhoyo coke ni ngukwira maendeleo maingi mokorwo mekikite na ngicokia hau Bwana Wambugu ta issue ya barabara juzi ni turarunchire tiba 8 ni undu wa kuhakikisha mabarabara ni mararimwo kwi matinga maroka ma kuhakikisha barabara ni irarimwo koguo no nduhohe wa andu a Nakuru ne njohi ringi no mone ta tucarirwo hanini no ngwire ati twina wira munene muno tukuruta urari uhoro wa boresha barabara bwana bae ha na mututhwe ha milioni 200 cia kugura mashini besha gutiwekaine uria ciahuthirwo milioni 200 ni besha nyingi bae ha bwana mututhwe ha mbere biũ Moses ni mundu nyendete muno na ndigura twitainwo nake no ndamaka kuigua ati no wari munene wa budget thirikari ĩyo ĩngĩ na rĩu arĩga atĩ rĩu ningĩ mathĩna macio mamwe nĩ ma thirikari ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya mau twerirwo gũtirĩ mũthũngũ na mũhĩa othe nĩ erũ othe nĩ erũ na bara ĩkuma nĩ aima boresha barabara ĩno mathondeka nayo yarĩ mũradi wa kĩnuthia kana yarĩ mũradi wanyu agĩkorwo harĩ mũradi wa kĩnuthia no tũkue kwake na procurement inyuĩ mwekire procurement ile ya mũradi wa boresha barabara mbia ici mũrahũthĩrire milioni icio 220 kana 800 na mwenda kũhũthĩra rĩ nĩ muoya atĩ gũkwĩra ma contractors aingĩ mũno aitume na matingata macio mangĩramũheire wĩra mũhũthũ mamuhe special rate nĩgetha mũtikae kwendio nĩ bengi korwo twarĩ transparent na korwo twanĩirie na andũ arĩa ũra represent ningĩ rĩa mũico ngũria atĩrĩrĩ meke o ĩnĩ twagĩeterera nĩgetha ũgĩtũhe 45 million we nĩ ũrĩhĩtwo mũcara mĩaka ĩrĩ tondũ ithuĩ rĩu tũkarĩhwo mũcara nĩ thirikari yaku rĩ ithuĩ nĩ gataraca kau gatwĩrĩire na gathukuru kau na thibitarĩ rĩ we na gavana waku nĩ mũrĩte mũcara ihinda rĩu nĩ mũgũrĩte mĩtoka agĩkorwo nĩ mũrĩte rĩ mũtigĩtĩkĩre ũndũ mũhũthũ gũtirĩ wĩra mũrutĩte mĩaka ĩyo ĩrĩ Bwana speaker haha ni akoretwo mibango-inĩ ĩno yes ya kuhitukia mbeca iria ikuhuthirwo agĩkorwo nĩ boresha barabara nĩguo kana nĩ budget cia kuthondeka barabara make sure kwĩna ndawa mathibitarĩ-inĩ na maũndũ ta macio nĩguo nĩkĩ watho nĩ mũrahĩtũkia thengiũ mũno Bwana Wambugu na nĩ ndakena mũno nĩ kĩũria kĩu bunge itũ yahĩtũkia mawatho macio na budget icio rĩ executive nĩyo ĩthiaga gwĩka atĩa kũruta wĩra ũcio na ndakena mũno kuona nginya chairman wa implementation ye haha thutha wa mwaka ũmwe rĩ auditor general arehe report rĩ nĩguo tũrora mathabu macio wĩra ũcio nĩ warutirwo twĩna committee ĩtagwo PIC Public Investment Committee na PAC Public Accounts Committee koguo ithuĩ tũtingĩteng'era ũrĩa honorable Mututho arauga aka make decision tũtarĩ na report ĩ thĩinĩ wa metha ii na rĩu report iria ciĩ thĩinĩ wa metha itũ rĩ nĩcio cirathuthurio kũrora atĩrĩrĩ mbeca iria twekire budget last year nĩ ciahũthĩkire wega na thaa ici tũnyitĩte report ĩyo ya auditor general ya last year na nĩ ĩgũka nĩguo twĩhote kũrora tuge atĩrĩrĩ mbeca iria twaugire cithiĩ thĩinĩ wa maendeleo citiarutire wĩra no nginya tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrokire ĩrarĩ njerũ governor ararĩ athure ministers erũ chief officers anangĩ tũramahĩtũkirie last week wiki nĩ ĩrahĩtũkire koguo nĩ hararĩ na delay maũndũ ma implementation wĩra
na uria majority ndauga ni wega tunengere thirikari ino kahinda tuone kana ikuruta wira no mwena wa guthuthuria kana wira ucio ni murute kamiti tu nacio na ni cikuruta wira ucio na twi tayari na utuika ni twakire na challenges kidogo tondu no agwa marito mangi marokire last turamahitukirie wiki rahitukire ukaigua accounting officer ndari kuo koguo mundu uria wa gwikira kirore ukorwo ni kuhitukia mbeca cia kugura kana cia procure kana cia kuriha contractors ndari ho maundu macio nitwiritwo na ithu ta bunge ri executive yatwira ndi marare mukuruta wira ni tondu wa kuhitukia aruti andu acio a wira ta chief officers ri turahitukiria andu othe thini wa report ya Auditor General 2017-2018 ndenayo haha we nayo thank you iraria maundu maingi megi na Ikuru undu wa mbere irauga gutire na IT system ya ku make sure mathabu uria marahuthirwo ri ni maramenya ko uria marahuthirwo bwana wa Bogonya no reke gwire bwana wa Bogo atiriri audit report ya 17-18 no wega twaranirio horo uria we wama 17-18 no waregete-ini ni governor uri ko anatiga guthie hau uria wari kuo no thirikari is a perpetual being thirikari ndekuaga na ndiciaragwo it continues wario horo wa mathabu aikorwo hena county yambiriirie maundu ma IFMIS system mbere ni county ino ya Nakuru na IFMIS system ana majority leader you know it has been there in this county koguo Auditor General report iyo ri no nginya urie ni IT iriku iyo aroria which particular part I think Bogo akadekwa mutu hektoria yeshuria na wesimu aragutha kahora atirite getu o hau araguthira ri tuthi kahora gutuki wabugunya bego trondo mwe Auditor General ri ikorogwo queries ni ciuria oragia andu moka magacokia reke Kenya beje na kauga atiriri ciuria cio ni uritie no ndahetwo anja aya riu ri reke gutiri ha nguri kiure kimwitu heka undu keru governor kari kaitwari horo wa ma kwari kiundu kinene muno guku gwithira gwathire tugituika na tugicagura governor ni okire na maono make na he andu ngire horo wa manifesto ni ndonie point 10 cia governor hindi agiti ndacionire ni handu hari 10 point 10 ya twandire ivagana cio abugore gwire okire akiuga atiriri reke itugeria atiriri guthondeka bare mweri ni kindu milioni 4 na ni kindu kilomita 2 4 million reke tugure machine hii ogone wito subukia na bahatiri kunyitanithio kuheo grade 2 kuheo shavu kuheo katapira kuheo roro ire ya kurwo muthanga niguo machine iyo iritindaga kugithiuruka yarikia bahati gathi subukia handu ha machine imwe barabara ungitwirie mbeca iria ciaheo kabazi 20 million no thondeke bara inya na wina ICD wina mai wina ki ukiuga atiriri hei mbeca reke itugure na mbeca icio milioni 200 wa gweta ri machine icio cikugurwo mwaka uyu toni cia mwaka uyu guturekeria budget na mwaka uti muthiru kai tucire tuone turauga atiriri mweshimwa reke tweterere mweri 30 cia kinya Juni utonete matinga ma milioni 200 ukaugia atiri toni hena miaka ingi nitigarite ukaugia atiriri tondu turauga atiriri ta MCAs aikoni tuko turi MC ya 8 toyo matinga mathiuka ikabazi na wasegezi na subukia na bahati ni twateithika hau twambe tweherio uguo undu uria ugire na ni wega twarie nima thaici kwega hega thina ni undu wa ndire ke twarie horo wama hena ndire ya riri ya miradi toni kura kwa thikura no abo twarutirwo atire utongoria-ini wi nyumba-ini ri na ndimutuguria muthureri ndingithibara wala ngiuga maandamano ngwitoria minister wa bara ndimwire minister tatwire atiriri mbura ni raura wiki igiri ni wekete uguo fara thank you Tuesday thaigiri thainya twarikia bunge rucini ni twetete minister wa bara chief officer wa barabara na director wa procurement okay bunge twarikia session nyuothe mwe karibu tumuria tiriri tatuhendeti rire itinga rikagutha kabazi bureta kura already we have done that riu nikio ndakwira tuona thina ithuĩ wambo tweka guku na Ikuru ri tuthiaga guku tugetana twathuguthana uguo undu uria rĩo mwaka twite media ni twitanaga uria rĩo mwaka twanire king'ang'a-ini no mundu mangi twenda communicate haya henya mutwaika rucio twemeba budget twina majority rucio tha igiri twarikaria kindu gitagwo county fiscal strategy paper na nikio tutangethire na mbere na public participation tutaitukite karatathi kau twakahitukia rucio gatwiria atiriri mwaka uyu ri turorete ri ni mbia cigana ciathie ward ni cigana ciatigwo thiini wa county government irutirie wira ni cigana ciathie kuna njoke ngwire ni kwina horo wiritwo kaingi muno guku twina andu 3,000 na tuonaga bilioni 9 he mbeca ingi tukorwo tukirogota na cirathie gukinya bilioni 2 na he mbeca ingi tuheagwo na nja
icio nicio turatwara na last time twatwarire maendeleo-inĩ 1.1 billion rita rĩrĩ turatwara 1.6 billion iria cigũthiĩ ward-inĩ direct hata na ingĩ citiko na governor thĩinĩ wa flagship project koguo nĩ tu balance nguga atĩrĩrĩ nĩtũheo kahinda-inĩ mwezi twakinya mweri 30 oke rĩu kũ-review mwaka ũcio ũrĩa mwĩkĩte na budget ĩrĩa twatũmĩrire ũguo ngwĩciria nĩ wega tondũ tũna mĩaka ĩngĩ ĩtatũ tũngĩthiĩ ũguo rĩ ndĩrona Wambũgũ rĩ tũngĩthiĩ ũguo na wĩrĩ andũ aitũ a Central Kenya kũrĩa andũ othe mathikire Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ reke mũndũ waheo gĩtiri na nĩguo ndĩrauga reke ambe ta mĩaka ĩrĩ ĩkĩrĩ wĩtagwo medium term review nĩ kuga mĩaka ĩrĩ nĩ yathira nĩ wega yathira mweri 30 June mũcemanio wĩtwo oke uge na niĩ ndĩgũgũ ndĩ mũmbunge tondũ niĩ kĩrĩa njangĩenda twatũgũthana gũkũ andũ akabazi nĩ mekũmĩra tũthiĩ kahoro ũguo Mheshimiwa Mũtithu angĩkorwo kũrĩ andũ morĩte njĩra nĩ heshimiwa aya tondũ wa mbere ta rĩu gũkũ rĩ tũrĩ andũ a ngirigaca rĩu rĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũkũhanda mbembe mũhĩrĩga ũna fertilizer rĩ ĩkagũrwo kũ ĩyo handĩkwo nĩ ndibia nĩ ma executive maku morũre kũrĩa na maria kana nyamwaria kũrĩa mbunge barabara ĩrĩa kaimĩrĩirie ritũ rĩa kũrĩa Moro kuma Kiptunga rĩ kana kuma Ndũndũri rĩ nĩ ĩrathondekwo as an emergency tondũ mbura ya ira mũtikaimĩrie iria kana kũrĩa kuma Kĩricũi tũngĩrerwo atĩrĩrĩ andũ aya maratuĩka excess labor rĩ already nĩ tũthiĩte igoti-inĩ na tũkamarũgamia na andũ gũtirĩ kũmarĩha rĩu mĩaka ĩno ĩtigarĩte ĩrĩ angĩkorwo mũtirahota gwĩka ũndũ mĩaka ĩrĩ rĩ ona mũngĩheo ĩngĩ 10 mũkahota gwĩka ũndũ Majority Leader Bwana Wambũgũ nyambe njokerie Mheshimiwa Mũtithu ndĩmwĩre akoretwo mũmbunge wiki ĩno ongo ndirahĩtie nĩguo PS wa Minister of Agriculture ararutire circular ũrĩa bataraitha ĩkũgũrwo werũ kamati ĩyo ĩra constitute nĩ CEC wa county na nĩ hegũkorwo kamati ya andũ batano o wodi ĩrĩa ĩratongorio nĩ cibũ na andũ arĩa megũcagũrwo koguo thaa ici nĩ hĩndĩ circular ĩrarutirwo ũrĩa bataraitha kuma ti gũcererwo tũcereirwo na komiti ĩyo nĩ ĩra constitute tũke ũhoro wa ngirigaca ũguo arauga Nakuru rĩrĩa twaingĩrire ũguo tũnyitanĩire na executive nĩ twanjĩtie kũ revive pyrethrum ĩrĩa twĩna kĩganda haha gĩkoretwo gĩkuĩte na tũkoretwo tũkĩheana pyrethrum macinani thaa ici still twĩna mũbango wa agriculture wa kũheana avocado nĩ mũya wa president nĩ ararĩ kũrĩa bũrũri wa nja na arasign agreement ũrĩa avocado irĩtwaragwo mabũrũri ma nja koguo issue ya agriculture maũndũ macio meho ũndũ ũcio ũngĩ njoke njuge atĩrĩ Bwana Wambũgũ nĩ wega twaranĩrie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa mbere gũcokia handũ ugire kidogo njoke thutha hanini wauga atĩ Nakuru County nĩ ĩgũtuĩka city no nĩ maĩ yagĩte nĩ tũrahĩtũkirie municipality charter ya Naivasha na ya Nakuru na ĩrasainwo nĩ governor ĩrĩa ĩrambĩrĩria rĩu kũheana gũka kwa city na thaa ici wiki ĩno bunge twĩna marĩtwa tũrĩa tũrahĩtũkia bodi nĩguo bodi ĩyo yaingĩra ĩcoke propose rĩu Nakuru gũtuĩka city koguo ti maya magirĩtie tũgĩe na city nyambe nganuce hau charter nĩ process na tayari governor nĩ initiated process na tũmũcokerie ngatho Bwana Wambũgũ tondũ rĩrĩ nĩ aingĩ makoretwo makĩrega municipality icio cigie tondũ nĩ ta kuga nĩ kweheria hinya he ofisi ya governor Mũtithu charter ĩno nĩ waigire mũtware ciana cia mũcucu charter ĩyo rĩ ĩrahatuĩra atĩa tondũ tũtikĩ public participation no gĩtwĩra haha na kĩng'ang'i-inĩ tũigue rĩ ĩraiga mwe ciana 41 itangĩhota kwĩgitĩra mwĩtware gĩthaka nĩgetha ituĩke ithere charter ĩyo rĩ charter ũragweta charter nĩ yagirĩtie mũrũmĩrĩre gatiba nene igĩte o kũrĩa kwarĩ municipality gwethwo chairman nĩ igirĩtie charter ĩyo kamũira acoketie speaker yes hena maũndũ ũteti nĩ ũndũ mwega mũno ta rĩu tũkwaragia ũhoro wa charter na ũhoro wa ũthii wa mbere wa Nakuru na Mheshimiwa Mũtithu nĩ arehe nĩ njũĩ topic ĩyo enayo thĩinĩ wa ngoro yake no nĩ watũtinya gatagatĩ tondũ Wambũgũ nĩ akũrĩtie ũhoro wa city na no tũtingĩkorwo twĩna city before we have a municipality na nĩ tũrahĩtũkirio na watho ũcio nĩ tũraikarire mũno tũgĩthuthuria ũhoro wa charter ya mũthubarĩ na nĩguo tũkorwo twĩna bodi watuĩkĩte maũndũ macio nĩ magũkinyanĩra December last year niĩ ndĩrathĩa na mbunge no nĩguo nĩ sawa no nginya charter ĩyo ĩthondekwo tondũ nĩ watho na bodi ĩcoke ĩrehwo tũthuthurie andũ acio tũmarehe bodi niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ rĩrĩ nĩ Mheshimiwa Mũtithu
tukiaria horo wa chata ri ni arehe horo wa agaciana cia tiroku yanga ciekwo no riu ri iratwarana atia ciekwo no ni horo cio iratwarana kiria Aya. na chata Majority leader. Na wewe speaker. Ona mwingi ni ukunjuragia wa Mbugu. Uria tongoria aya tontirorio ni moire ciana cia guku mitani. Watawanu Igitwaro Chemusus. Chemusus. Yes. Majority leader as speaker. Bwana Mbae. Majority atokite ri tondu we haha ni utumitwo ni governor ri no anataugite ri wiki ino irathirire ri hena petition yarehirwo ni umwe wa aya meguku aikaria Nakuru ya guthuria uhoro ucio wa ciana icio ciatwarirwo kuria Chemsusu na petition iyo ni rokire na ndira committee thiini wa committee etagwo ya Labor Social Services o toria tere yatwarirwo ni senator wito wa guku kuria assembly kuria senate koguo leu officially ni tumereceive na ni kwambia kuroro ni committee iyo otogithie riu majority leader hauge cabinet tuge wa mbere bwana muheshimiwa Mututho ni ari horo wa ciana icio 41 na no wega tondu ta bunge ona governor turatwirio horo ucio kihumo kiaguo kinya ndagika mwisho tondu twarie ma bwana wa Mbugu gutire mundu biu na governor ni mundu uramenya uria areka ungiuga arute watho bwana wa Mbugu biu twaranirie andu horo ria wa ma uge ciana cioyo citwarwo mutitu so undu ucio ria wi hori governor na ithu assembly ni turatwirie kihumo kia undu ucio na niho waigua speaker committee ni ya Labor ni ratwiria na still bona Mututho no tukurie tondu gwiciria ciana icio niwe wina cio kuria imwe ciacio tondu wabatie still guthie borithi ndathire ni uripotete wina ubi number ni athie borithi niguo agarikia no karikia tondu na still bona wa Mbugu ucio ti horo muhuthu thirikari ona yo borithi ni ibati gukorwo tugiteithaniria gutwiria kumenya na kinyi tondu ucio ti horo na governor ararekereria kumenya horo ucio umanite ku aici kwene ngoya ciuria cia muingi tondu njui ni nyingi wira witu Mututho wa Mbugu wira witu ri ta MCAs ri kuringana uria sheria yugite ya county government act ni kuigua maundu maria marathi na mbere county na kuoya ikinya kwaria muno ni kwega na kuoya ikinya kuringana na sheria nie ndaigura undu ucio wothe ndeciria atiri kihonia riu ivesho igithia na mbere na gutwiria ugithia na mbere ri kihonia giki niki tugika twathi guteka city hena mujadala ndwarite mbere ya speaker na kawo approve motion ati gukorwo na rescue center ciana icio ciothe ciuyu citwarwo handu ciakirwo ithu tuhitukie budget iho makore ndakura motion iyo iratuika table next week urende kai tutwari undu uria tureka ni ndego ya ndireka ni tambae na motion icio ni speaker ni approve uthuthuria githia na mbere ri ni tambae ri juge atiriri kihonia ida ndaiguire undu ta mwatiriciri tondu ciana ni cituri mujadala uke tuhe bia iko iho center ciana icio cikoyo na igathomaga itigatori mad home citoro cukuru niguo no irathoma tondu ciana ni cia Ngai na ciana no cia thuri ame gukwaya ciana cigathia cia street ni rehabilitation ni ithome iyo motion ni iho bwana Mututho to ni oire ciana imwe ri twira riu mbere biu njuge ani andu metoro tondu kuria ciana icio iri kuria ciana icio na andu manegana muno speaker kiga order nigetha andu mathikiririe tondu tuhorere ciana icio ciathire kiroko kimwe igitu thenya cio tuku igiteo kuria Chemsusu forest na ciana ithano kinya guturaria nawe ithan ciarirwo ni hitika ni nyoka iticioneka ciana ithano ciana 36 igicoka igiuka kinya wanja wa vihi ya governor when representing governor kweli ulongo makirugama hau makihinga mirango makiuma hau magitwarwo ni maofisa ma Baringo magitwarwo kwa county government makihigirwo mirango magitwarwo hau magitwarwo kwa OCS akiwa statement cia maritwa mao mumako na niki na ndwara makiandika
maundu macio mothe magicoka ngiigua tha nie ndi muciari to ndi muciari nie ndi mututho ngiigua tha ciana icio ngĩũka ngĩcihumba nguo na ngĩcihe kĩraro kinya gĩharaire kinyagia ũmũthĩ thutha ũcio rĩ hokĩte Mheshimiwa Ngũnjiri na ndĩmũcokerie ngatho mũno hagoka Senator Susan ndĩmũcokerie ngatho mũno gĩkaria gatũmana na ndĩmũcokerie ngatho mũno arama agaoka na agaikara hau mathaa matatũ na akaria na ciana icio mũno senators ũngĩ 22 arĩa mokĩte gũgoka mũnene wa borithi headquarter andũ akwa DPP gũgoka mũndũ wa DCIO hagoka OCS no hatirĩ MCA ona ũmwe ũkinyangĩte hau ũmwe aca kamũira ũcoketie Kenya mbendĩkie tũraria ciana ci harĩa opposite stem niho njomekieri ti London ĩyo haha hakuhĩ haha ũguo koguo rĩ nĩ andũ metoro ona mathondeka komiti ĩyo no mokire mĩngĩte ambe eherio nigetha rĩrĩ speaker ũkĩreherwo ũhoro werĩ we neutral ũkareherwo nĩ andũ impartial na rĩu speaker nawe from where you sit as a chair no ũheane ruling ya chair komiti ciokire inya cia senate tũrorete gwĩtwo nĩ senate rĩu ithuothe komiti cia senate komiti inya ikaria senate ikaria gũtarĩ kwario gũkũ kwa county assembly na ciana ciĩ gũkũ haya none kule NMC warehete kiria warehete wamukirite matter of county important hena ciũria igĩrĩ harĩa akiaga support kahora twambie harĩa thutha he marĩtwa njĩtagwo John Kiritu chairman wa mũbira wa football thĩinĩ wa Nakuru wa mbere nĩ kwamba kwaria na majority leader tondu ithuĩ ta andũ a Nakuru tũtiathurire majority leader woka gutwira woka haha represent governor we wagire ku represent my MCA ti governor to twathurire governor na niwe kwagirire guka haha tumurie ciuria na nikio raigua andu makinegena guku thutha ni maucungu maria menamo tondu gutire wira urarutwo thiini wa county kiuria giakwa kia mbere ni giki bwana majority to no rake akirisha governor herori cia gorirwo thiini wa county ino ati ni cia kuruta wira na tucokete gukora contract ni cia heanwo kundu ugakora lori icio ni cio iraruta kana ni cio iraita mithanga kundu kuria kungi na lori icio twi wega biu cia rehirwo itari ira prokiwo niki gwathire kana niki mukomete kana niki mureka kana ni ungumani uri kurathie na mbere thiini wa county ino muhithage wa Njiko kiuria kiria kingi nie ndi mwena wa sports ni ati thiini wa county ino itu ya Nakuru hatire totire na minister wa sports na youth totire CEO wa sports na youth tondu uria wariho ni arugamirio akifutwo no cio ngiakirugamio no tuheagwo acting thiini wa ministry area na mena mawira mangi mao mararuta twacoka twathie twakora director uria wiko wa sports doi sports mureka atia wewe majority utigirira wone sports ni okira na youth ni arugamirio nya kuigua mundu ungi hau ni wega bwana wa Mbogo hamaritwa makwa ni Kimani wa Kimani muikariri giti kana mukarirwo kwagia magia kanu thiini wa muhuro wa Nakuru uguo kiuria giaku kiria ukuritie kia mbere kiuma kiega haria uririe atongoria aitu marikia guthurwo mamba gutitimurana makarangiriria tucauthi na cio ng'undu citu cigathie na mbere na kuura na turia nime o hau ugakora iturwa cia thurwo thirikari-ini atongoria aitu magakorwo mari nditimurano-ini makaga gututetera tuheo iturwa icio njoke oho njuge atongoria aitu hasa MCAs mauga mswada uyu wa ukonie ciana ni uracokirio kuri inywe umanite na kuri muingi mswada ucio uhoro ria ndi naguo ni ati no wokire thiini wa bunge na muri abunge 70 mukiurunda mwaurundire niki kai mutari na umundu andu aitu njoke oho njuge na ihenya ng'undu citu nacio ni muremetwo ni guciruirira hena mugunda wa eka 22 uria utengetwo kuria pipeline wa gwakwo polytechnic tafadhali ni ati uguo turaigua ng'undu citu ni ciurire na nyuno gutitimurana ihinde ria turauga ni twetereire thirikari nene ituteithie uhoro wa ngirigacari kai tutathurire thirikari ya devolution
ĩrĩa yaugire Girigasha nĩ devolved, it's a fully devolved unit. Nĩtũtigai gũcurĩria mũrigo thirikari nene. Thengiũ Kameme mũgĩtũnyitĩra mũthĩgi. Thengiũ. Reke he mũtumia kamweke. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Mũthoni kuma Njoro. Na njuge ũmũthĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu mũno tondũ ndũgamĩte na gavana kũrĩa ndĩ na ũmũthĩ ndarĩ ho. Ndaigua ndaconoka hanini. No rĩu rĩ, njũrie rĩrĩ, nĩndakena nĩ mauga nĩ mũcagũrĩte atongoria mathomete ta county assembly. Gũthiĩ cukuru kũramaanisha rĩrĩ, you come up with smart solutions. Ta agriculture rĩ, county ya Kirinyaga rĩ, ũmũthĩ ũmena coffee house in New York. Nĩ mwatara avocado mashinani. Mutirera andũ cirahandwo atĩa na cirĩrogotagwo atĩa na cirĩtwaragwo kũ. Mũrĩ na mũbango ũrĩkũ on agriculture as a county? Ũngĩenda wa gũcokeria kĩũria gĩaku? Daktari. Aya. Kamũira nĩngũcoka ngũmũhe kamweke ga kũria ciũria ingĩ o ũndũ ũmwe na ciũria cia mbere icokio no nĩ twacoka kahinda gatarĩ kũraya.